nä ithuä acio nä twawacoka nä twarä kåmuramura magathäti twä na Njoroge wa Githĩnji, ngathäti ya Daily Nation na The Standard ta å rä a ciandäkä two nä arä a maciandäkaga. Rä u reke tå ingä re thä inä wa ndereti na ndenda tå rore å horo wa å teti å rä a wå ikaire gåkå bå rå ri-inä na thiä te nginya kå ndå gä tagwo Maragwa nä kå rä a kauntä ya Murang'a ngacemania na mũthuri wetagwo Kenneth Maguta Irũngũ niwe twĩ nake thĩinĩ wa studio ngwenda twambe tũmũmenye no mbere mwĩroreri we karibu sana kĩũria kana mawoni namba itũ ya SMS ndĩcenjetie nĩ 22488 na mũndũ wĩna ya kawaru ta Joshua Mwangi wa Githĩnji no amĩhũthĩre ona kana mũndũ gwĩtwo Kamau wa Karũgo na thengi mũno Kamau wa Karũgo tondũ ndona wanyandĩkĩra message ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ya Ngogoyo ĩ nĩguo Ngogoyo kũrĩ Inoro FM tũrĩ mĩambagia thaa 7 cia mũthenya nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria Sunday ĩno. Ngogoyo ĩrĩtataga thaa 7 cia mũthenya thutha wa mohoro nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ mathaa 5. Ũguo Ngogoyo nĩ kuongererwo yongererwo mathaa mangĩ merĩ. Ũguo andũ arĩa mwendete tabarĩra ya Ngogoyo rĩu mũtirĩ na gĩtũmi gĩa kũ-impeach governor nĩ ongererwo mathaa merĩ. Icio nĩ breaking news. Ngogoyo Inoro FM rĩthiraga thinacara cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa kiumia. Mohoro macio nĩ moywo ta breaking news. Kenneth Maguta wa Irũngũ, good morning. Good morning. Ũhoro wa rũcinĩ. Kwa mũno makĩria. Thengiũ mũno. Nĩ kwega mũno. Ndirĩ na ũru we ũhana atĩa? Nyina ndĩ mwega. Nĩ ndacokia ngatho tondũ Ngai nĩakĩnginyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩguo tũgĩcire marĩa marakĩthugunda thĩinĩ wa bũrũri. Karibu sana. Asante sana. Wakora tũkĩrĩkia magathĩti tũrĩa andũ acanjamũku tũrĩa akenu tũtarĩ na ũru twĩ na Njoroge wa Githĩnji nĩ itua tũratuire rĩa gũkoragwo ũguo. Yeah, good. Nĩ ũrĩ woka gũkũ rĩngĩ? Ndi ndoka rĩngĩ no nĩ rĩa mbere thengiũ mũno. Ndũkĩreke tũkũmenya makĩria twĩ na mwĩroreri wakwa Kenneth Maguta wa Irũngũ no. Kenneth Maguta wa Irũngũ nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inoro TV. Mũgeithie. Kuma kũrĩa Maragwa, kuma kaunti ya Murang'a, ona bũrũri wothe harĩa mũndũ wothe aigua ruga rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩguo. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na makĩria ndageithia nginya family yakwa. Ngĩũka kũrĩ andũ aingĩ mũno mandũmire ngeithi nĩ mekũmenya nĩ tũroka kuonana nawe. Na ndakĩrwo ngũgeithie nĩ andũ ta kina Rameki kuma Maragwa. Ndakĩrwo ngũgeithie nĩ Uncle Sam kuma kũrĩa Gatanga. Nĩ makenete mũno nĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkĩnyitĩrĩra bũrũri na ũrĩa mũgĩkoretwo Inoro mũgĩkĩrĩtindĩka. So nĩ tũcoketie ngatho na andũ aingĩ nĩ makĩenda ona Bishop ũngĩ wa kuma kũrĩa wetagwo Mũthee kuma kũrĩa Manyata nake no anjĩra ngũgeithie. Nĩguo. Rĩu ngeithi kĩrĩ nyingĩ mũno na andũ nĩ magĩkenete mũno tondũ nĩmakumana tũgwĩcira ũmũthĩ. Nĩ ndamũkĩra ngeithi cia atongoria acio arata acio aitũ andũ aitũ ngeithi icio ciothe ndaciamũkĩra na o rĩngĩ asante na karibu sana. Asante. Wakora tũkĩrĩkĩrĩria tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ wa SHA ĩno ya thibitarĩ ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ. Ndiũĩ kwanyu Murang'a hana atĩa wĩiguĩte atĩa wa andũ arĩa ũraria nao andũ marauga ngati ũhoro wa SHA na SHIF? Thengiũ mũno Kamau Kang'ethe tondũ SHA na SHIF nĩ ikoretwo ciĩ kizungumkuti kũrĩ mwananchi na makĩria tondũ ona ndĩ field-inĩ ĩyo ya health. He hĩndĩ gwakinyire mbeca ikĩaga gũkorwo nĩ irakinya on time na thibitarĩ ikiuga itikũheana ũtungata rĩngĩ. Na nginya mĩtambo ĩyo mĩene kwĩ hĩndĩ ĩkoragwo oro na thĩna. Ũguo thibitarĩ iria cionire nginya mbeca iria pending bills ta cia NHF itirĩ ciarĩhwo. Nĩ kwagĩa system issues, nĩ kwagĩa gũtirĩ mbeca iraremitwo thĩinĩ wa mathibitarĩ. Mathibitarĩ maingĩ nĩ maoptire kwaga kuona arwaru. Na ũcio nĩ thĩna mũnene mũno tondũ mũrimũ nĩ ndwetagĩrĩra. Na woka wĩna mũrimũ ndũngĩrwo atĩ tweterere system ciagĩre kana rĩa gũkarĩhwo. Na ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũnene mũritũ mũno makĩria. Na nĩ njũĩ in between ona mĩo nĩ tũruzĩte na njĩra nene mũno. Tondũ andũ aingĩ ona maraikara nyũmba metereire o mũthenya wa gũthiĩ. Tondũ either waigua nĩ wahĩngĩcĩka nĩ mwĩrĩ no ũthire over the counter ya chemist ũgũre ndawa hau ũthiĩ ũmerio na ndwamenya kĩrĩa kĩragũthĩnia. Ũcio tiguo mũrigitanĩre wagĩrĩirwo no waigua mwĩrĩ ũru wambe ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akũprescribe ũrĩa ekuona kana okorwo na gĩthimi egũgũthimĩra agũthimĩre okorwo nĩ ndawa akwandĩkĩre. No angĩkorwo tũtiramba kũbuata makinya mau no mũrwaru oime hau athiĩ chemist rĩngĩ agũre ndawa amerie rĩ tondũ athiĩ thibitarĩ ndakĩrĩ na cash ya kũrĩha
consultation fee rĩ na kana oima hau ndegũthiĩ onone ndawa rĩ we are in danger. Kuna andũ marauga atĩrĩrĩ bwana Maguta SHA no hĩndĩ ĩrokire ĩna rĩu mĩeri 5 cibu ĩno tũkoretwo na NHIF maya nĩ mathĩna marĩa mamona akĩmera magego ĩheo ihinda nĩ kwagĩra. Na nĩ ũndũ akwĩra atĩrĩ Kamau nĩ ũgwati mũno tondũ rĩu tũngĩmĩhe time yagĩre rĩ na andũ no mararwara rĩ na twarĩ na system ĩngĩ hau mbere yathondekaga andũ na magathiĩ na makaheo ndawa na makainũka rĩ na nĩ ũkũririkana hĩndĩ kwĩrĩtwo NHIF ndĩabataraga mbeca nyingĩ gũthondeka upgrade system ĩrĩa yarĩ kuo nĩguo maũndũ maikare hau makĩendagwo maikarĩre. Ĩno SHA na aciri cioka rĩ cieruo cikũrĩa birioni igana rĩmwe rĩa mbeca rĩu rĩ nĩ ũkuona hatiathirio ũrĩa hagĩrĩire kaba tũngĩ upgrade system ĩrĩa yarĩ ya mbere na andũ nĩ mathondekagwo na gũtiarĩ inegene ta rĩu rĩrĩ rĩgũkũ outcry nĩ nene mũno kũrĩa nja rĩu kaba tũngĩ upgrade system ya NHIF no nĩ ndĩrakĩonia magathĩti ira ndĩrona kwĩna thĩna tondũ kũratuĩkaga SHA rĩu ndĩngĩũrio kĩũria na gũtirĩ competitor ũngĩ ũngĩũka thutha wake rĩu ndiũĩ NHIF kana no ĩreverse kana nĩ atĩa no nĩ tũrahoya thirikari ĩtĩkĩre kũrora andũ ayo tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo bũrũri ũngĩkorwo naguo wĩna hinya nĩguo ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata nĩ wa gwĩkĩra bũrũri hinya na kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ũgima wa mwĩrĩ wagĩre makĩria ona nĩ kĩndũ ta maĩ na he mwĩroreri ũranjĩra atĩrĩrĩ kwanyu Maragwa nĩ gũkoretwo na thĩna wa maĩ haro cia maĩ ngucanio cia maĩ na maũndũ ta macio na nĩ njĩrĩga gũtũmĩrwo message ngerwo kwĩna mĩciĩ ĩtarĩ maĩ kwĩna andũ mataranyua maĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ maĩ Murang'a? Thengiũ mũno Kamau wa Kĩng'ethe maĩ mbere ĩyo nĩ mararĩ na thĩna mũno tondũ ta mwena wa Maragwa waheagwo maĩ nĩ kambuni yetagwo Moswasco in between ũrĩa gwathondekirwo damu na hau rũgongo nĩ twakĩnyire hĩndĩ gũkĩgĩa na public participation ya ũhoro wa maĩ ma Maragwa na rĩrĩa twathire gũcira ũhoro ũcio andũ mũingĩ nĩ waririe tondũ yarĩ public demand mũingĩ ũkiuga maĩ maya moimaga kambuni ĩno ya Moswasco rĩ ĩna region nene mũno tondũ yaheaga Kandara maĩ ĩkahe Kĩgumo na ĩkahe Maragwa tũkĩona kambuni ĩngĩ hau neighboring ĩtagwo Mwasco na nĩ hete Murang'a maĩ na makaigania rĩ in fact matiarĩ na kũndũ kũngĩ mangĩathire rĩ tũkiuga atĩrĩ ta mũingĩ andũ aya nĩ moke matũhe maĩ nĩguo tuone ũrĩa gũgũikara nĩguo arĩa wakĩrũndie nyihanyihie kwĩ Moswasco nĩguo Mwasco no mone tũwĩra mangĩtũrutĩra na in fact nĩ tũgũcokia ngatho tondũ mwaka ũcio mwe president nĩ okire na agĩkiuga Mwasco yoerere taũni ya Maragwa na kuma hĩndĩ ĩyo connection nĩ ithiĩte na hinya mũno na nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ maĩ nĩ ũhoro mũnene mũno tondũ kũndũ gũtarĩ maĩ gũtirĩ ũkũria maĩ matarũ twahĩrwo nĩ Mwasco no maĩ matheru nĩ makũnyua ti maĩ marĩa makĩguo ti maĩ monererio mĩciĩ-inĩ kwa andũ nĩ maĩ matheru na ngũcio na mĩrimũ gwitũ ona tarĩu tondũ nĩ tũkoretwo na tũrĩ mwena wa health ũhoro wa kwendia ndawa cia njoka rĩu nĩ ikũrũkĩte na hinya mũno tondũ maĩ me matheru nĩ nona ũhoro wa mĩrimũ nĩ yanyihanyiha indo ta typhoid gũtirĩ kũharwo thakame maũndũ mau nĩ manyihĩte na njĩra nene mũno ũguo kambuni mũgucanio ũcio warĩ kuo nĩ ũguo rĩu kuoneka Moswasco ndĩrenda kũrũmũkia nyama ĩrĩa yarũmĩte no rĩu in fact on the ground wathikĩrĩria rĩ mũingĩ wa Maragwa taũni rĩ nĩ ũkenete mũno tondũ mbere ndwarĩ na connection cia maĩ reliable mararĩ na rationing no rĩu gũtirĩ rationing maĩ nĩ maingĩ na nĩ maĩ matheru nĩguo ũkĩaria ũhoro wa Maragwa taũni ndaririkana ndetoro ingĩ tũkoretwo tũkĩona hana hakakũngĩyũria karĩkĩ kĩrathiĩ na mbere taũni ĩno ya Maragwa tondũ crime ĩ igũrũ ĩ andũ kũhũrwo ciana nini kũgerwo ngero na maũndũ ta macio wĩta mũikari wa kũndũ gũkũ wĩta mũtũri wa na mũtongoria thĩinĩ wa matũra maya bwana Kenneth Maguta wa Irũngũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ũhoro wĩgiĩ crime gũkorwo ĩ nyingĩ ũguo mwena wa Maragwa? Well, crime ya Maragwa nĩ mũno ngĩmĩrora rĩ nĩ mindset ya andũ tondũ ũngĩrora mbara nyingĩ crime nene rĩ ĩroima mĩciĩ-inĩ mũno na tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kũanalyze ũhoro ũcio wa crime mũno tondũ na rĩrĩa kana kagerirwo ngero cia kũroiga kanyitirwo kĩa hinya nĩ ndathire tũgĩikara thĩ na county commander na CCIO
na munene wa DCI mwena wa Maragwa sub county tukigera na mucemanio tukiorania twaganu tuturi tumite ku tondu riu ni turarigwa ati tamakiria makau magakana ni tutia understand ati ni mundu ana grudge na family kana ni mundu ureririria gukoma na twana tunini neyo ni ari fiana ne muno itu na nginya umuthi no fia tondu tutie tuhata guikia moko mundu uria wekire giko kiu na ni tukoretwo tugikara micemanio na tugatigira ni kurageria gucario eki giko kia ngero yo ni giko gia tuconorire muno taikaria Maragwa na tutiguire wega tondu twana tunini kugeragwo ngero taru kana kanini kagiuka ha kone muruthi wi haria kagiuka he muthura atigithia mutumia no ikorwo ringi ithu athuri ni turagera ciana ngero ri no ni mutugo moru muno wathikiriria crime iria ingi taru he mundu wirega guka onirwe agakwiririo hau Maragwa mundu ucio ndari waku ngwicia ni guo andu maroragwo magoka makadampwo naku uguo tutiatuire yo tari crime we Maragwa tondu ona mundu angikiuragirwo handu nuona mugucanio itha ne he gukometio nyeki ne aima na thakame uguo ni mundu okite akareho wathikiriria cases iria ingi cina ku rugongori muno ni cia family ukaigwa mwanake ni oka ni ahura mamu wao ni amuthika hauja ni anyita nyina kia hinya riu maundu mau ni maundu makoretwo mateko understand ka few ndiki no muno gwiciria utumiri wa drugs dawa rucio gwiciria niguo ra contribute mitugo tondu mamu anyu akurerire na handu homu hugiterere no kumunyarira ri ni ukuona ti kaundu ga kawaida niguo dawa drugs ni bara ya thirikari agiro kumeona uritu muno na igothane na igatane na idea ada wicho no inyu mureta society ya Maragwa ri mureta ikaria kundu kuku ri na no gukire makanitha no gukire ciama cia athuri no gukire ikundi tiganite mureka atia nginya na andu a biashara business community yani guteithania na kurwa bara cia drugs thegio muno kangethe kama kangethe before like last year ni tukoretwo tugika party na thigari na makiria twekaga party nene muno thini wa Maragwa police station taithiru division ito ya Maragwa na twageragia gwika uguo niguo turehe thigari hakuhi na muingi na muingi hakuhi na thigari niguo mahate okwo kwina information ira fatara kurikwo ri makahayana information iriku icio na twekaga party andu othe makariana na makanyuanira na unfortunately ni agire na siasa nyingi muno ni agirirwo ni ateti muno tondu twamebanga igoka kahae jako ruthizia tutina meka na ni turarigwo kana nikio kugite na gap na muno ru ningi gatagati ga thigari na muingi kana ni atia kurathi tutire turahata kuona jana no nginya turikimiona tondu ugitiri niguo maisha na noguo maisha magiko mena thayo na ta community still no tukoretwo tukigeria kwira muingi ugerie kuheana information as much as it can na ningi matue matua mao ta matura tondu heitura ri hare iganjo thini wa Maragwa hare gikiro itura riu ruigire guti mundu karuga njohi guku na guti mundu kamenyuira itura riri na ndakwira itura ri nene muno ni uguthii kilometer hakuhi 10 ungikona haria kirafu kiri uguo ri ithu ta society ri ni turageria kuhe andu civic education niguo tuhote kunyitana niguo tuhote ku eliminate this crime tondu crime no nginya tuko ethini witu na ri ungiatika ingiura rira na thigari ati nicio igukugitira ri no iremwo tondu muthigari ungiura ratio ya muthigari na community ri ni ta muthigari muno arugamira andu ta 400 riu no na no nginya ithu ta ikari kana ta andu aya na itura no nginya ithu tutue matua tuge tutigwetekera kuona bangi kenyuirwo hahaja tuge tutigwetekera ndaku inyuirwo hahaja tuge tutikuona ciana citu igikwo uru ni ari angi no ona gukiri uguo ona muthigari umwe agiturangagira turi andu 400 by the way wendekithio undu mwega muno Kenneth Maguta wa Irungu wa ithu enyewe tukomuharine wa mbere no hihe mendekithia muri tandu wa Maragwa muheanite hihi maure itura riri ringi gacira makiria either mendekithia manyu muri ta community aguku makaiguo kana makaga kuiguo kana mukerwo mweterere no kwi maundu mai twendekithitie tondu ungiona station iyo ni station nene muno ya borithi na iracabwo ni thigari nini muno na twakoretwo twandikite nginya marwa kwa IG niguo matuongerere thigari oko ni ngari cia patrol nginya ni ukuona head twari na ngari nginya cia ACC ni ari na ngari na thigari ciari ciku gwake uguo hindi ni patrol ni ekagwo jointly ACC ni on the ground na chiefs
na nĩ mangeragia mũno nĩ mahũranaga na crime hĩndĩ ĩyo na kĩrona nĩ hĩndĩ karanjirie gwĩkora tondũ nĩ hĩndĩ gũtarĩ na indo na services icio to ngari iria gũtakĩrĩri nona ĩrĩkwo nĩ ĩmwe na ingĩ ona rĩrĩa patrol ĩrendwo ĩkwo nginya na day time rĩ ngari ĩyo nĩyo ĩrendwo yatwara igoti-inĩ rĩu twakorwo twĩna ũpungufu wa thigari na nginya ngari no nĩ tũkoretwo tũkĩhinyĩrĩria thirikari ĩtuongerere indo icio nĩ mũrĩ macibũ Mesibo mekona in fact they are very aggressive. Ni makoretwo makiruta wira muno tondu ona tigana uria mundu urahitwo no nginya etheme na igire mwe no imirire uri tondu mundu angigwetera hau ena waganu ri tutingiuga ati riu ni maranyitanira na crime na ni tugucokia ngatho tondu ona uria wigua ati ni wamuhe information ikarik ni tungimenya kana irarik no ndiumaga na nja ni mathia na maka neguo no tukona nä gwekika giko yatirire muthuri kaä wä å gå kå maragwa tondå message citigå kire nyingä må no andå marakå menya må no ndigakorwo ni taroi maguta wa irå kuma maragwa ndakona message nyingä må no andå makä ngå geithie nä marakå menya kaä wä å gå kå niä ndä må ikari wa maragwa na ndä må hå ri wa biacara kå na nä tå koretwo tå gä kä nyitania na community o må no na njä ra nene må no to naigua mathina-inĩ mau mothe tũnyitanaga tũgathiĩ twĩ hamwe maragwa nĩ tũrĩ wendani na andũ ona aingĩ meriragĩria gũikara ta andũ a maragwa na to maragwa tondũ ithuĩ niĩ nĩ extenda nginya ona Mũrang'a ndĩ arata aingĩ mũno ũguo ndingĩhota ona bũrũri gũtirĩ itangĩthiĩ kũruta wĩra maragwa nĩ kwa arĩmi andũ aingĩ nĩ kũrĩma marĩma nĩgetha makona mbeca maragwa ĩno rĩ yanyu maguta rĩ ĩna andũ ethĩ matarĩ wĩra ndikwenda kumatetera no rimwe mundu atari wira ri na ndiramatetera rimwe mundu onaga mathaa nigetha mathiange anga ni wanyuire well niguo kama waka ngathe na ni turageria kurora maundu mona ni turageragia kwaria na ona aciari tondu ugira mwena wa ruradi to niguo turi wa kianda biuri ndukuraga kahua muno to kahua ni gathiite gathirite in fact kahua ngirora trade to nikuo kari magwo tene maragwa ri ni gathiite andu makamunyete muno makihandaga itha marigo makarima indo ta macadamia makarima indo ta avocado na ugakora miti ugukora ni aciari tona migunda ru ni githiite ikigaywo ikinyihaga na karona muciari emwaru ndino hinya gutinda akwira ihe ate mutire mugitindikana hau ngakuota ini so ni turageragia guku encourage athuri aria mena migunda magerie kuhe andu aya nini chance onao mama encourage kurima tondu in fact ko githi na trade yo twina in fact na kahwa ne ko import to import as Kenyans whereas ni ithu no are since Kenya independence and until the 90s turare strong exporters akahwa muno na ni rare backbone nene muno economy but today ne thiete ikurukite muno then warora ohoro ore miurage mangithi mari mene ni indo ta marigo ma ni undu wa climate change rio ne rethia reka hiu hamwe tarura me ari yo ndi iguru muno ni ugukora marigo ni ma affectwo muno matina ruta uria kwagiriire ni mari magambembe na mboco irio marakiria o muthenya na ni gukora taru mbura ndirari nyingi muno na nikio tukoretwo tukihoya muno thirikari iteithiriria andu anini nginya na mai muno nginya mai irrigation such that taru bebe mihe ona umihande umihe mai like 2 weeks before the rain mbura ngĩukona ĩkahiũka andu acio no makagetha ne makaria irio so ni tukoretwo tugĩkĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũhe andu mai ma irrigation na turacokeria ngatho tondu na rĩu ona tarĩu okone ni kambuni ta cia Mwasco ria cia tuhe mai ugira uria rate cia per unit kana per liter 6000 liters maraturihia ciringi 300 mai mau ona matumirwo muci magikomena hau jahena toto andu marari matubogari ni mundu mwitikirie na mai mau na tibeca ngikira muno ni gukiri ni gwika ati so ni tura encourage andu gwitikira kuingira migunda muno tondu ni andu ahutu matiundu mangikira bururi na mena thina makona thina munene muno neguo uguo Mwasco mai
mao mundu no ahuthire kurima no huthe tondu taru garden ici ko hau nja cia tunyeni tutunguru ri ini hiche rugira maundu mau ri ni maundu makorwo mbeca icio kono ihote go consolidate to thini wa muci stiga guthie na nja ri tondu mwena witu indo nyingi tugira ta Kirinyaga na andu aria no kurima marima na mai ma irrigation itho ni turahoya muno korwo ni andu ni turama encourage still aria me hakuhi na cianda ri mathie marime niguo mahote na gutu supply na iguo tuhote guthie tukirite economy ri haya ukugite atiriri bwana Maguta wa Irungu ati ni murera aciari metikire ki uguo mundu atikire kunengera mwana ari mehando ni maretikira ni oroko we muritu tondu ni ukurikana hindi ria tene gutarakiri na change and we thank president ira makoretwo meherete athanake matana heo mawira ta manduthiri ni kwani na bara muno cia migunda ni ukurika muthuri atemenga gwanyitete taitu no ruku maria anake magire mawira mangi ta manduthiri magitiganiria migunda makiriganwo ne makiumera na gukubara na riu tungirora ni turona economy ni riago no gukora gicokio bado na migunda-ini muno so ni tura encourage aciari ono ko ni ka portion kanini ukumuheri muhe arime ono ko ni tuirio twa kuria niguo mbeca ciake ona iria ngithukuma na kuujare nake gatigwo na kanyamu kanini angeka ata angehota gwikuria haya hena mwiroreri uratucokia handu kidogo ona na ni ndaigwa ndatukanirwo ha twari uhoro wa mai ni kuri Muwasco na Swasco tofauti ni ke kana niriko yako beno Muwasco ri niyo yaheaga Murang'a mai Murang'a town na ni ukuona Murang'a na Maragwa ni ta almost neighbors na Swasco ri niyo yaheaga Maragwa tene igathia abatite kuma Maragwa ka constituency igathie Kigumo na igathie Kandara yaheaga constituency ithatu no Muwasco ri is a big company na yaheaga township ya Murang'a yani in fact yari na ward ta ithatu either big township icio ici ni cia mugika ni private they are private companies okay ne cia muingi yani ni private companies ni mundu rauga atiriri aga marauga mai macokio ria marari mena goro kidogo na agakiuga ati mai ma gukumuraga ni mekiragwo ciaca nyingi muno na ringi ugakora na gutire na public participation ithuĩ ndingĩhota kuga atĩ gũtirarĩ na public participation tondũ ũrĩa twetaga ta ithuĩ Muwasco rĩ twamĩkire handũ hetagwo Maragwa Catholic Hall na ithuothe twarĩ kũu andũ a Muwasco na Swasco nĩguo metĩkire kũrekia taũni ĩyo ya Maragwa mareke manĩnjwo nĩ Muwasco na in fact ũngĩrora connection tũngĩrora Muwasco rĩ rate ciao rĩ nĩ favorable na ithuĩ mũno mwena wa Maragwa toroko ni connection iri arage iri ngikirihia ta 15,000 iri mararihia around 7,000 na to nginya na murimi munini ati utinde ugikati to nitwagerie ona ithuko ma approach to nitwamera ati andu othe to nginya mone ngirici mugwanja makiuga atiri ungiukorehe no kone ngiri imwe ri no hote guthie ici ngiukirihanagiria na biru okahora gradually na hindi yo tukiona connection no ikorwo igiteithia andu amara niguo tu encourage andu iki gukome connected na clean water neo niguo twarorire tutiana na undu ungi tondu tutiana siasa na hari public demand tondu guti mundu aturehagira iria othe marehaga mai na ithu twendagwo mai maiganu na mai mathe gutire warehaga iria othe ni mai na he mundu anjirire ona ti mai mendagio ni utungata ucio obvious tondu ngiro andu acio maikara ne tumetaga ringi 5 ni ihurire ni mena andu makiandikite we ni ndero ni go he 5 di hota wadi na time yo ni jago no ko ngithikio caria mbeca kungi so in fact ngiro tiko cia profit to matikire profit ya mero matuthondekera no ri siasa ni hiuhaga muno kwanyua siasa ni panda na no yango na ntocokagia ngatho nacio siasa ni cio maisha no ni tugatiri ono kihuraga siasa ri reke tutigirire muingi no ateithika tutikanage ne hana tuhure siasa na muingi no gukayora kaya no ria tukuona taru maita mawa na manage no na twagucanirie mahene mokire thi na magituika ne maronekani taru ngoro connection ya tondu mai ma mehane maingi marendo gutwara mathiite kure igikiro makamahuha mathiite nginya kure Kabiti connection ingekwo uguo ri
andå acio nä mateithä na njä ra nene na in fact å guo noguo ndå tårabatara icio ti atä nä kä kana kä bata nä andå makorwo me connected na maä kå rå gå kå nä å mä aka mä ingä må no twathi tå tarä maä na rä u nä hä ndä å rona hä ndä ya Uhuru na hä ndä ya Kibaki nä guo kwanjirie kwä hingå ra å horo wa connection cia maä å guo nä twagwo nä gwä tä kä ra acceleration nä yo rä yani kana gå tembea kå gwa gå connectwo kwa maä rä kå gerie gå tengerio må no tondå andå gå korwo matarä na maä nä o maikare ta nyamå cia gä thaka haya maä nä devolved thirikari ya county ya governor Mheshimiwa Irungu Kang'ata ĩrĩ ũndũ ĩrateithania na matũra macio manyu nä njä ra kå igua Kang'ata hä ndä arä tie å horo å cio wa maä na nä akoretwo nake akä ng'ang'ana tondå nä maä namo nä marakoretwo mena ciaca nyingä må no na no andå aingä nä metigagä ra gå thiä kå hutania na maä mau no ti andå aingä menda å horo wa maä tondå me ciaca nyingä må no na no makånina wä politics-inä no in fact issue ĩrĩa nene nĩ atĩrĩrĩ are the people connected na maĩ o ũguo tu andũ nĩ maingĩrĩirio maĩ kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno o kũrĩa mariuma bata nĩ maĩ andũ othe makorwo me connected. Haya thengio reke na ithuĩ twambe tũheo tũmaĩ tũkunde twĩna mũthuri ũretwo Kenneth Maguta wa Irũngũ nĩ wa kuma kũrĩa Maragwa na andũ nĩ marakũmenya thengio message iroka harĩ nĩ ũramenyeka mũno mĩena ĩyo tũkunde tũhiũ nĩ tũracokereria mũroreri ndũgathiĩ haraihu ũrerorera Inoro TV tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Nĩ twacokereria na nĩ wega na ũmũthĩ njugire ngũthikĩrĩria ground ihana atia na eroiga atia na ndatonyo kũrĩa Maragwa ndacemania na mũndũ ikaraga kuo na maũndũ make makoragwo mwena ũcio no tindanagia na inyuĩ nĩgetha njigue gũikaire atia. Twĩna Kenneth Maguta wa Irũngũ nĩ mũtongoria nĩ mũhũri biacara nĩ mũrĩmi nĩ mũtũũri wa kũrĩa Maragwa county ya Murang'a yatirĩrĩ Maguta gũkũ kwanyu rĩ no factory kũrĩ cia macadamia kana nĩ kũrĩmwo kũrĩmagwo macadamia? Thengio mũno matunda maya mangĩ thengio mũno Kamau tondũ Maragwa andũ a Maragwa nĩ aruti wĩra na nĩ arĩmi na mĩgũnda nĩ productive nĩ tũrĩmaga macadamia nĩ tũrĩmaga maembe ona avocado nĩ tũrĩmaga na iganda icio rĩu nĩ ũndũ wa ũguo andũ marĩkirie kũrĩma andũ aingĩ nĩ mahotire gũka kũhingũra iganda hakuhĩ na ithuĩ tondũ nĩ mĩgũnda mĩthaka nĩ mĩgũnda flat na ndĩtũtangaga andũ mũndũ oka kũ-invest na nĩ tũkoretwo iganda ikĩrĩ kũu na arĩmi no mararĩma indo icio. Njuge wa mbere tarĩu iganda ta iria ciĩkuo cia macadamia twĩna igĩrĩ twĩna kĩmwe gĩtagwo Equatorio na kĩu kĩngĩ gĩtagwo Afrimark. Iganda icio rĩrĩa macadamia matararĩ na thĩna nĩ iratwandĩkĩire andũ aingĩ mũno tondũ taũni ĩyo nĩ ĩrakora o kĩganda gĩtiragĩte andũ hakuhĩ 600 na nĩ ĩraproperaga ikonomi rĩa Maragwa na njĩra njega mũno tondũ andũ acio me kũu nĩ marakoma kũu makarĩa kũu makanyua kũu na kuma rĩrĩa mbara ici cia macadamia ciaingĩhire naguo tũraigua rĩu atĩ ona macadamia marendwo maprocessagwo direct rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũngĩruta wĩra ũcio nĩ tũraigua twĩna kĩeha mũno tondũ kambuni arĩ imwe Kenya tũgũkora twĩka no imwe ngĩhota kũruta wĩra ũcio na kambuni ici nĩ ciahingũrirwo nĩ ciatwandĩkĩire andũ arĩmi na macadamia nao matirahota kũmendia mararĩrwo mĩtĩ-inĩ nĩ itũyũ nĩ tũrona tũgwĩte thĩinĩ wa economically na njĩra nene mũno Maragwa na nĩ tũrahoya thirikari tarĩu nĩ magwo nĩ kũrevisit maũndũ marĩa mamwe marahe proposal iria imwe maraheana tondũ kwĩ proposal ingĩheanwo na kana ciĩrwo nĩcio igũtũmĩrwo cithũkie kũndũ kũraihu mũno gũkĩra ũrĩa kũngĩcirĩrio na ningĩ okorwo nĩ kũ-advise na kambuni ta icio rĩu maramera maprocessage no nĩ magwo nĩ kũmahe time ona okorwo nĩ ta mĩaka ĩrĩ kuma 2027 kana 2028 kambuni yothe gũtirĩ getĩkĩrio gwĩka atĩa kwendia macadamia matarĩ process by that rĩ nĩ mũkũhota kũharĩrĩria andũ aya ene makambuni na nĩguo makorwo matinaingata andũ a wĩra na mĩgũnda nĩ magũrĩrwo macadamia ũrĩa kwagĩrĩire na twakorwo ithuothe nĩ twahota kũrũgamia ikonomi na njĩra njega. Nĩguo thengio makaya maya nĩ mũtwarire atongoria a kwanyu nĩ kũrĩ mũmbunge kwanyu kwĩ MP kwanyu nĩ kũrĩ woman rep makorwo mbunge ya bũrũri kwĩ governor
senator nĩ kũrĩ atongoria nĩ maiguĩte makaya na kĩrĩro kĩa mũrĩmi ũyũ wa macadamia wa kaunti ya Murang'a. Tarĩu ngĩra ũhoro wa macadamia rĩ, tarĩu proposal icio ngwĩciria iraheanirwo rĩu nĩ minister ũyũ mwerũ wa agriculture Mutahi Kagwe, na kuma hau gũkĩgĩa hinge. Na ũrĩa tũrahoya nĩ atĩrĩrĩ, atongoria macagũrĩtwo na arĩa mahetwo mawĩra mau ma ministry rĩ, magerie gũthikĩrĩria mathĩna marĩa me on the ground. Reke rĩu matige gũikara maobici kana Nairobi matige gũthiĩ on the ground, makona mathĩna. Kamau reke ngwĩre andũ aya marĩmĩte ũguo na mainvestĩte ũguo makĩgeria kũrora kana mageka. Thĩna kũrĩa ũramamumunya ta theremende. Thĩna ũrĩte andũ ta theremende nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno. Tũigũ twĩ ground rĩ, thĩna ũtũcoketie matukũ marĩa tũtarĩ tuona. Na nĩ ũndũ wa policies iria iroka ikabangwo itha magoti ũkona andũ nĩ maharagana. Ũguo nĩ tũrahoya mũno thirikari ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria Wanjikũ na marore na ore kũrĩa policy iria iramĩki ĩgacibuata to kũmĩki na gũtitiganĩria nĩ ibuate irore ũrĩa irareact na Wanjikũ. Na njĩra nguhĩ mũno Bwana Maguta wa Irũngũ, Mũgĩkũyũ aranjĩra atĩrĩrĩ, arenda mbeca mũhuko. Mũgĩkũyũ wa kwanyu rĩ, ena macadamia, ena matunda maya mangĩ, maembe, by the way, kwanyu kwĩ maembe mũno. Kabiti ndĩrĩ Maragwa? Maragwa. Haya, iria no mũrarĩma, ng'ombe no mũrĩ nacio. No ndarĩ arona mbeca cikĩingĩra mũhuko, no arakaya. No arakaya tondũ policy iria thirikari ĩnacio rĩ, nĩ ũkuona indo ta farm inputs. Tarĩu okorwo nĩ mũrĩmi wa iria rĩ, ũngĩrora karia ũrĩa koimaga mĩaka ta 10 mĩthiru rĩ, noguo karĩ. No arora irio iria arahe ng'ombe na ndawa cia ng'ombe nĩciagĩire goro. Rĩu mbeca icio ona okorwo nĩ ageretie kũruta wĩra ũcio rĩ, mbeca icio iroka ikagĩrwo mũrango wa thutha, mũhuko wa thutha ikamuonyerwo hau. Thirikari nĩ agwo nĩ kũrora ũrĩa ĩngĩnyihia magoti, okorwo nĩ indo ta thitima nona ũrĩa ĩna goro. Okorwo nĩ andũ a marathondeka irio no nginya cingĩkĩhaica to thitima nĩyo ĩrathondeka irio ici. Okorwo nĩ maguta nĩ mongereirwo na merĩtwo nĩ kũgwa mekũgwa marĩa matakĩgũire nginya ũmũthĩ. Warora mathĩna mau nĩmo matindĩkĩte Wanjikũ mũno. No korwo nĩ thirikari nĩ yetĩkĩrire gũkorwo ĩkĩhũthahũthĩria Wanjikũ mũrigo rĩ, andũ nĩ mangĩraigua mena mbeca mĩhuko. No rĩu thaa ici thiringi gũikia mũhuko nĩ thĩna mũno. Nginya magoti nĩ moru. Ona magoti nĩ moru, ti favorable. Na nĩ tũrona rĩu Kang'ata nĩ arageria kũmwe tondũ nĩ ũrakĩona okorwo nĩ ta maembe nĩ arageria kũmagũrithia magatwarwo iganda matanaitĩka. No indo rĩu ta macadamia ũguo ndakwĩra rĩ, we have a challenge. Nĩguo. Tondũ rĩu maramekĩrwo decision nĩ national government. Na policy icio ciarehwo andũ aingĩ makatuĩka nĩ maharagana. Haya, andũ aingĩ nĩ maharagana biacara ici nini. We wĩ mũhũri biacara, wĩ mũikari wa kũndũ gũkũ, tiga magoti rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũraigua ta kĩramũthumbũra inyuĩ mũrĩ andũ a biacara? Ũhoro wa kĩndũ ta thitima rĩ, thitima gũkorwo igũrũ rĩ, nĩ ĩkoretwo ĩkĩgia andũ na njĩra nene mũno. Na ona maguta tarĩu ũngĩrora ũrĩa ona andũ mahanaga tene, ona tarĩu andũ aya nini tondũ nĩo tũragĩcaĩra mũno andũ a nduthi rĩ, nĩ ũkuona mbere ĩyo maguta mararĩ na raithi, na andũ nĩ marafonda gũkorwo na mbeca mũhuko, nĩ marafonda kũmarĩha. No rĩu today maguta me igũrũ, andũ mbeca iria ũrageria gwĩtia mũthii nĩ tondũ nĩ tũgĩikaraga nao thĩ na tũkaranĩria. Mbeca icio andũ maraopti kwamba gũthiĩ magũrũ, kaba marĩcoka mena mĩrigo na nduthi. No mbere ĩyo rĩ, andũ nĩ marĩ na haraka cia gũteng'erania na economy, nĩ ũrenda gũthiĩ hara na ihenya na ũcoke na gũkũ na ihenya. No rĩu thaa ici andũ makoretwo magĩthiĩ magũrũ mũno. Haya, wona mwacemania ta andũ a biacara rĩ, na ta atongoria kũrĩa mwena wa Maragwa, ndĩrerwo ngũrĩ atĩrĩrĩ, mwarie ũhoro wa wũici wa maavocado kwanja ũtukũ. Mwandĩki acoka uga we should vet buyers. Andũ arĩa moka kũgũra maavocado mavetwo onao nĩ ũndũ wa wũici wa itunda rĩrĩ na mũno rĩraiywo ũtukũ, tondũ narĩo nĩ rĩatuĩkire thahabu. Kũrĩ Mũgĩkũyũ nĩ njiguĩte by the na to gũkũ by the ona to Maragwa kũndũ guothe nĩ igua arĩmi othe maavocado makinya nĩ gũkora mararaga kũu mĩtĩ-inĩ. Ona no ũrigwo kaĩ kwĩna therũ na nĩ andũ me mĩtĩ igũrũ.
so nä tå rahoya andå nao makinye anake nao metäkä kå gä a na wå igä rä rä ki magitä re indo icio to no ciao ndå gå tiä kä ndå kä rathama okorwo nä matunda mau rä mangä kå ra wega mendio me makå rå rä no å teithio kå rä thä inä wa ikonomi na itåra rä u haya message yatå mo nä må ndå å retwo tawe maguta wa gä cothi nä we watå ma message ä yo haya ndä rä rwo ngå geithie na ngå cokeria ngatho tondå maguta nä å teithagia andå nä å teithanagia na andå kama familia ya kale katoto kaliangukiwa na ukuta wa shule alijitolea sana na ambulance counseling the mother andå amaragwo nä marakå appreciate å yå aretwo Jeff nä wa watåma message ĩno na ti Jeff wa Inoro nä Jeff wako he mwana wa thengio må no he kana kerä ga kå gwä rwo nä rå thingo na tå gä kä rwo mamwe ao nä ekwenda counseling tå kä mera moke tå kä meke tå free na rä a twakä mekire nä twacokire tå kä mabuata tå gä kora kå rä a må ciä kwao nä mabataraga ũteithio må no na tå gä kä rombi na tå gä thiä tå gä tigä ra kana kau nä twakahurå kia na njä ra ya gä tä o nä å horo wa må hutirie må no andå itå ra rä u thank you very much na andå nä maiguire macokia ngatho må no nä kä o nginya ndä rona makä andä ka message yaha ngwä re thengio nä kå nyitanä ra nao asante sana kå rä a macinani andå mendaga å guo å no mendaga nä må ndå nä å guo no nginya å korwo å kä nyitä rä ra andå tondå kamwe wa kang'ethe tondå tokå rä a tå nore tå igane å guo tå igana kå ndå gå kå nä tå kehera na tå rurie ithithi no nginya tå kä ehera tå keå ria atä rä rä andå arä a angä twamatigä ra nä twamatiga na wendo å rä a marä kombithagia nginya andå arä angä ä yo nä yo icio ä rä a niä ndä å ragia må no niä ngä hera ngatiga kä tondå wendo nä kä ndå kä a bata må no hingo ciothe å kå rå rä thiaga onawe nginya andå arä angä mathiä makaheane wendo wä na wendo maå ndå maingä nä mehingå raga wendo no ndå wä na gä a kå heana to gä a kå heana må ndå gå ti må ndå waga kä ndå gä a kå heana må kå tene ikaga atä rä ona å ngä aga gå tahwo kä ndå kä nene rä ndå ngä aga kanora å ngä tahwo ona kwä hotha tondå kå rä andå mokaga ona matå ra-inä kwä na thä na magoka må ndå å cio nä oka nä athambia indo thä inä wa må ciä å affected nä ahata njeo å cio no å teithio na no å tonga må nene må å tonga to mbeca cia baribari aya wa kiugo itarä ndaigua atä ona å ngä aga gå tahwo kä ndå ta ng'ombe kana mbå ri ndå ngä aga gå tahwo na okorwo nä kanoro ke hau ndå ngä aga kanoro å ngä tahwo yani wä na wega waku wä na å mwe mwega å ngä kä ra näguo na ndä rerwo ona barabara må rorerwo he må ndå å raka yakoiga Kamau ona barabara nä tå kwenda tå rorerwo na ndeciria arä a makonie maå ndå ma bara nä maraigua å yå aumä te ground nä må hå ri biacara nä å mwe wanyu na nä ateithanagia na andå a maragwa kana tiguo nä thå ku må no bara ti njega cio mwena wa rũgongo na nä tå rahoya area MP nä ä rega gå ka mathiko mau marä ma kahä kau kagwä rä rwo nä rå thingo na agä promise andå acio akå within 2 weeks bara icio nä igå korwo igä akwo no ndikä rä gä te na kå ndiä kana nä irakwo kana nä itiganä irio mheshimiwa ngwĩciria tondũ no korwo nĩ arakĩrwo nĩ tũtũino na nĩ arakĩigua nĩ ekũakti na ũhoro ũcio tondũ nĩwe ũkĩrĩ obici na tũramahe time makĩrute wĩra na tũkama encourage makĩrutĩra mũingĩ wĩra tondũ gĩkeno gitũ nĩ rĩrĩa mũingĩ ũgũthiĩra kũndũ makĩiguaga nĩ marathiĩra kũndũ kwega ndĩna anake aya mararĩkia cukuru anake aya anini aya maretwo Gen Z mekuo kwanyu kwa ũingĩ meko kwa wĩingĩ to gũtigũrũ gũtaraciarwo ndakĩgũta Mũrang'a ta gũtara aca by the way andũ mataragĩa ciana Mũrang'a aca rĩu nĩ tũgĩte na hinya mũno tũtirĩ na itherũ ciana ciarĩtwo irahana ta irahũrwo na nduthi and we thank God tondũ kũndũ kũrĩa irio nĩ nyingĩ na andũ matikĩaga kanyamũ mangĩhe twana ciana ici irarĩkia cukuru nĩ tũraigua na ithuĩ twĩna challenge nene mũno tondũ bũrũri ũyũ harĩa rĩu ũrathiĩ ndũthiĩte wega na tũrĩga ndũthiĩte wega nĩkĩ tondũ wathikĩrĩria iganda no kũhingwo irahingwo na ũngĩrora ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Moi atũtongorie mĩaka 24 nĩ twakorwo tũkirĩte tũtegũconsider nĩ twagwo nĩ open up okorwo nĩ infrastructure maũndũ mamwe tũtiadressaga maũndũ marĩa rĩu tũtara-address na nĩ tũmakirĩire na nĩ ta bomu tũtegete harĩa gatũripũkĩra nĩ unemployment na ũngĩrora ũguo tũrĩa na ũhoro wa iganda kũhingwo rĩ ĩyo ĩrakwĩra nĩ sigino njũru mũno by the way tondũ ciana no irakũra
nĩ cina mabataro macio, nĩ irabatara gũtũra, na nĩ ikabatara ihikania, nĩ irabatara igĩe ciana, na irere ciana, no matingĩhota gũka atĩ mategũkorwo mena mawĩra. Na mawĩra nĩ mateithagia mũno bwana Kamau Kang'ethe tondũ ona rĩu wĩ haha kana ũrĩa ũngĩ wĩra-inĩ, ona mwanake ũmũhete kĩbarũa, ũkoraga nĩ ararani gimmicks cia kũruta biacara. So rĩrĩa marĩũka meheretwo gũtirĩ mũndũ ũtũraga thĩ-rĩ, nao nĩo magoka moerere. No rĩrĩa tũraiga gũtirĩ mawĩra, nĩ tũhingĩte iganda na nĩ tũhingĩte makambuni, nĩ tũhingĩte mawĩra-rĩ, tũraiga atĩrĩ tũtirandĩkana na gũtirĩ mũndũ ũrarani ũrĩa biacara irutagwo, ũguo nĩ tũgũtiga andũ me handũ vacuum-inĩ nene mũno mũno. Rĩu kũndũ ta gũkũ kwanyu-rĩ, Maragwa-rĩ, nĩ mawĩra ta marĩkũ ũguo mangĩoneka kuma mĩgũnda-inĩ ĩno nĩgetha ciana ici cione gwa kũroka? Nĩ mwĩkaga value addition? Ta rĩu ũngĩrora kĩndũ ta iria thaa ici-rĩ, iria rĩu nĩ kũhingũrĩtwo cooling point tũingĩ mũno, na nĩ tũgũcokeria andũ amwe ngatho arĩmi ta me hau kĩndũ metagwo British. Rĩu acio nĩ manjĩtie kũrĩmaga iria na magĩpakaga nginya mayogurt na magacamũrwo na andũ nginya mathiaga magacamũrwo kũu magĩcoka gũthiĩ kũrĩendia. So nĩ tũrona kwĩna maũndũ marekĩka. Na no okorwo nĩ ta macadamia mau-rĩ, twĩna iganda nene mũno na cingĩhota cia upgrade na njĩra nene mũno, na maprocess na amwe nĩ maprocessa tondũ ũngĩona kĩndũ ta Equatorial na rĩmwe ũthiĩte na Kenya Airways gwĩ tũnati ũheagwo twa tropical ciumaga hau Maragwa. Rĩu rĩrĩa tũrona rĩrĩa maũndũ marathiĩ ta Maragwa-rĩ, twĩna bia nene mũno tondũ economy rĩu-rĩ, mbeca iria tũgĩraga na nja igoka-rĩ, nĩ irathiĩ ikaga, na employment ĩrĩa tũngĩrathondekera anake aitũ-rĩ ĩgathiĩ ikaga. Tũrona ona airĩtu aya mandĩkĩtwo kũu-rĩ, nĩ ũgũkora rĩngĩ mwanake wĩ hau baba ũyũ nĩ amũheire gakeya, nĩ egũthiĩ ake tũnyũmba twake hau na andũ amakomboraga handũ harĩkũ. Ũguo mũndũ ndangĩremwo mũno gũthomithia twana twake kana gũtũtwara cukuru. No ũndũ ũmwe ndona ũrĩa umĩri gũkũ kwanyu, ndona maũndũ merĩ main, ũhoro wa maĩ na ũhoro wa wagi wa wĩra ũrĩa ũracũngĩrĩria drugs. Kwanja ta maĩ, mũrĩ andũ amwe na ũcio atongoria society, andũ a biacara, mũhinyĩrĩrie mũno ũhoro wa maĩ makorwo kuo na andũ metĩkĩre nginya kũrĩma namo na marorerwo nginya mbei. Ũngĩrora ta rĩu ũhoro wa maĩ-rĩ, nĩ ũkoretwo wĩ kĩgia kĩnene tondũ mwena ũrĩa wa Maragwa ya rũgongo-rĩ, nĩ ĩkoretwo nayo ningĩ ĩgĩkaĩra MOASCO ĩmacokacokerie maĩ na thutha tondũ mwena ũrĩa naguo ũrĩa maheagwo nĩ MOASCO-rĩ, namo maĩ maratuĩka na kũrĩa rũgongo nĩ maratũrwo mũno nĩ aikari a kũrĩa Kĩnyona, na maĩ mau kũratuĩka maratũrwo tondũ andũ a Kĩnyona marauga nĩ marenderio maĩ goro. Nĩ mago andũ okorwo nĩ MOASCO ĩikare thĩ na andũ arĩa a Kĩnyona macire moranie atĩrĩrĩ, tondũ no gĩcagi angĩkorwo maĩ maragĩtũrĩrwo ta kilomita radius ya kilomita 10-rĩ, no metwo moria atĩ inyuĩ mũrenda kwenderio maĩ atĩa, makiuga nĩguo maĩ marekwo maburu. No rĩu nao kũrĩa tondũ nao mena area nene mareke na andũ a MOASCO kũrĩa maratũhe na kũrĩa kũngĩ mangĩ extend-rĩ, magerie ku extend tondũ in fact kĩrĩa tũrarĩrĩra ithuĩ ta aikari-rĩ, nĩ andũ othe makorwo me connected na maĩ. Nĩguo, thengiũ mũno. Ũhoro wa maĩ nĩ wa ũcira. Nyandarua, ũyũ aratũtwara Nyandarua nĩ ũhoro wa license, ũhoro wa biacara kũrĩa Nyandarua license. Reke kĩũria kĩu ngoria andũ a Nyandarua, no thengiũ mũno Teresia Njũgũna wĩ taũni ya Ol Kalou. Nyandarua tikuo Murang'a na Murang'a tikuo Nyandarua. Icio nĩ kaunti igĩrĩ tofauti. Nĩ ngũrani icio. Nĩ ngũrani, tũtingĩcitukania. Tũtingĩtukanĩria. Andũ marĩ ona mathĩna mao na mawega mao. Tũtikĩrĩ gũkĩaga mathĩna na mawega. Ta rĩu mawega makwa Murang'a nĩ marĩkũ? Mawega ma gwitũ no tuge irio nĩ nyingĩ mũno. Tũtingiuga tũtirĩ na gĩa kũrĩa na rĩu citirwo na wendani. Ona wendani twĩ naguo-rĩ, no tũhotanĩte. No Murang'a-rĩ, Murang'a nyona tarĩ maita merĩ. Kwĩ ya rũgongo na gũkũ Kĩanda. Gũkũ Kĩanda ngĩona ta kũhũtagwo. Gũtihũtagwo mũno pasi, no nĩ atĩ nĩ kwĩ irio cingĩhota kuuma na ihenya. Korwo no tũhote kuona maĩ ũguo tũroiga-rĩ, irrigation-rĩ, no ĩtũteithie mũno. No korwo nĩ indo ta matunda, mĩtĩ-rĩ, nĩ ĩkaga wega mũno itherero gũkĩra ningĩ Highland. Ũguo gwakinya hĩndĩ ya magetha-rĩ, nĩ ũkũhota kwendia matunda maku. Okorwo nĩ irio, okorwo ndũkiuma nacio-rĩ, nĩ ũgũkĩgũra. Ta rĩu ũngĩrora ũkabi ndũrĩmaga mbembe, no nĩ ũkoraga athiĩ endia ng'ombe ĩmwe,
ekugura irio cia nyumba cio are agure boco agure bebe acige hau na nginya maguta ma kuria cia mwaka mugima na ni ng'ombe ĩyo imwe so na ithu no twibange kira turarima ri kire tutarari na kio ri tugagĩkorwo nĩ turahota gwĩteithia nĩguo na ndero mwe encourage youth mũno ĩtĩkĩre gũthoma kothi cia moko mawĩra maya ma moko ihoro cio wĩna bata mũno tondũ ũngĩrora indo ta plumbing nĩ ikoretwo ikĩgia andũ mũno bũrũri-inĩ na korwo anake no metĩkĩre gũthiĩ meke courses icio ta icio rĩ nĩ kuga service nĩ ikuoneka nao nĩ mekuona employment nĩguo good no horo wa ũgima wa mwĩrĩ mũkĩrorere andũ na mũkĩnyitĩrĩre andũ aitũ rĩmwe mũndũ ahinyĩrĩrĩkaga rĩngĩ ndarĩ na ũhoti wa kũrĩhaga thibitarĩ nĩ atanire kaharambĩ mũrĩ ta atongoria kũrĩa matũũra-inĩ ndero gũcokeria ngatho nĩ ũrutaga wĩra mwega na mũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra rĩu ngwenda uge ũhoro na angĩkũhe ũndũ itanakũũria ũngĩenda kwĩra mwĩroreri mũikari wa Maragwa mũikari wa Murang'a rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku Kenneth Maguta Irũngũ kwaria nake tũkiugaga ũhoro amu rĩrĩ ndũngĩaga kanoro ũngĩtahwo Thengi mũno Kamau Kang'ethe njokerie ngatho athikĩrĩria itũ nĩ ũndũ ũguo matũthikĩrĩria na nĩ makĩheana feedback na nĩ twacigua na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũci address ndĩmorie metĩkĩre tũnyitanĩre tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ matũũra nĩ maitũ na twaka wega no ithuĩ tũrĩ celebrate no twamarekereria no ithuĩ tũrĩrĩra nĩ nda encourage andũ a Maragwa nĩ ndamũcokeria ngatho rĩngĩ mwĩtĩkĩre ũhoro wa security ndũkahũrwo siasa wĩtĩkĩrwo ithuothe tũikare thĩ na tũcire na tugitanire ithuĩ enyewe wewe tuike mũgitĩri na ni ngũgitagĩre na twaikara ũguo nĩ tũkũhota kuachieve goal ya security tutekũblamana ũguo nĩ ndacokia ngatho kũrĩ erori ainoro na nĩ ndagĩcokeria ngatho nginya family yakwa ĩrĩa ĩkĩndekereirie rũcinĩ ndagĩcoka gũkinya gũkũ on time wacoka mũciĩ ũmageithie na ũgĩthiaga Chege Drogba arĩ Maragwa town-inĩ andĩka message arauga Maragwa water issues can only be discussed by people like Mr. Maguta who has lived in this town for decades. Muwasco has saved a town that needed a savior. Chege Drogba kuma Maragwa town. Wikarete gũkũhinda miaka igana? Kũrĩ ndokire kũ ndĩkahĩga standard 1. Aya Rĩu na tũgĩkoretwo tũgĩtindĩkana na andũ akũ mũno na tũgagĩteithania mũno thomeire ho Maragwa primary. Ũguo ti kũndũ ndigĩtwo nĩ kuona he mũndũ ũngĩ ũnjĩria ngũgeithie Mwangi wa Kĩrĩma-inĩ nake nĩ andũmĩire ngeithia njĩra ngũgeithie mũno. Rĩtwa rĩrĩ Maguta rĩ no nĩ rĩakwa ti rĩa gũtuo ndaheirwo rĩu nĩ mami anjiara na nduire mamu wao baba wao ndĩ Gĩthũmba ngĩtwo Maguta na nĩ ngenagĩra mũno tondũ na nĩ nyenda rĩtwa rĩu rĩikare ta Maguta ndigakĩrĩthũkie Maguta matiendaga gũthakwo namo mendaga kũgitĩrwo thengiũ mũno Maguta wacoka mageithia mũno nĩ ngũmageithia mũno thank you very much asante tuma na Kenneth Maguta Irũngũ mũri biashara mũikari wa kũrĩa mwena wa Maragwa nĩ mwakĩiguĩra ũrĩa gũgĩikaire tũgũkinyia hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji nake moke na Shiro wa GP enĩguo Shiro wa GP ndanoka kũina tondũ ndiramuona na ngita ona karĩng'arĩng'a na ndarama ndiramuona nacio oka gũtwĩra indo njega rĩ ciĩko mĩgũnda ĩkũ tũkũgũra broti mwena ũrĩkũ agedia wega akiuma haha wa Kang'ethe no akorwo aigĩrĩire ona Maguta no aigĩrĩre broti cigana ona mwĩroreri titagũkũ kuma gwa karibu sana Shiro wa GP na Njoroge wa Gĩthĩnji